Ndakunyita ugeni o ringi niguo tugikorwo tukirora maundu maria marahutia muingi o ndu mwe na andu guku bururi-ini muno makiria ngwenda turokorwo tukirongoreria uhoro wa ahiki airitu atumia kana in general tuge muhiriga wa Sarah. Andu aya nimathiete makarathimwo o kuma riria twakorirwo tukiuga what man can do, a woman can do better. Na ngicoka ningi tukikinya handu twaririe uhoro wa two-third gender equality. Ucoka tukiuma hau tukiuga ni equality hindi ciothe tukiaria uhoro wa equality. Ndathomete ibuku rimwe riria play etagwo Aminata niriaragia uhoro wa mundu muiritu akoretwo akinyitira family yao na hau niho twanjirie gukorwo tukiariria uhoro wa equality. Nĩ ũndũ wa maũndũ mau rĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrora ũrĩa we ũingĩraga social media-inĩ. Waingĩra social media-inĩ ũgathiĩ status, ũgathiĩ Facebook, ũgathiĩ Instagram, ũgathiĩ TikTok, ũgakorwo atĩ nĩ ũrekĩra mbica ciaku cia karathi ka igũrũ. Ũgakora atĩ mũndũ ũcio nĩ auma haha nĩ athiĩ Mombatha rita rĩmwe, agathiĩ akahũrwo mbica ũmũthĩ, rũciũ agacenjia nguo icio, kana agathiĩ mũthenya ũmwe mũkawa-inĩ ũyũ, agathiĩ akahũrwo gakonda-inĩ kake ka mũkawa, akauma hau tũmahũa-inĩ, agathiĩ akahũrwo mbica nyingĩ. Mũndũ ũcio gũtũra tũgiaga mwaka mũgima na mbica icio. Ũgakora ũmũthĩ nĩ ekĩra mbica kũndũ iria-inĩ, ũkamũkora kũndũ matĩri-inĩ, ndoro-inĩ, ũkamũkora nĩwe ũcio nĩ hĩndĩ kĩmũkawa-inĩ kĩho kĩrathi kĩnene, ũkamũkora rĩu ũrĩkoraga athiĩ o gate-inĩ akehũra mbica, akehũra selfie. Rĩu we wĩ mwanake rĩ nĩ ũreciragia ũhoro wa kairĩtu kau, no ĩgakinya handũ ũkanjia gwĩciria atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka rĩ no hote kĩrathi gĩkĩ, no ũngĩcoka ũmenye ma mũirĩtu ũcio thĩna ũrĩa naguo no tũraga ũragia Ngai. Rĩu ũyũ rĩ nĩ ngũtorania nake, no ũraga gũtorania nake nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa karathi karĩa areiga social media-inĩ. Koguo kĩrĩa ngĩũria rĩ, airĩtu rekei tũtige atĩ wĩna atĩ nĩguo karata kwanyu ũkoya ngari ya mũrata ũcio ũkaumĩra kinya harĩa bara, rĩu mũndũ ũcio sawa, ũkaumĩra ningĩ ngari ĩngĩ ĩgoka nĩ gĩ-Prado, gĩ-V8, yani makari ma hinya nĩmo ũtwaraga, no ũratwarwo nĩguo TikTok video wĩke atĩ okorwo nĩ mbica ĩyo, ũgakora atĩ karathi gaku karoneka ke ka igũrũ. Reke ngwĩre ũretigĩrwo nĩkĩo ũroria atĩ ũkauma kwĩ mamu wanyu rĩ ũgũtũra kũu, tondũ karathi karĩa ũraigĩra anake arĩa marerorera status ciaku, arĩa marakũrora Facebook-inĩ, arĩa marakũrora TikTok-inĩ, arĩa marakũrora Instagram-inĩ, nĩ hĩndĩ rĩu ũrĩmenya mbica icio nĩ igũpostaga mũno, ũgũtũra na mamu wanyu. Ĩyo nĩ mĩario yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ. Jichunge Kenya una post kwa social media. Thank you. Njĩtagwo Joshua Macharia, nĩ Kĩrũme Nyambo.